Thutha wa mbica cia thenema gukorwo ikinyagio nenda-ini cia ukinyaniria cia Arutwo aria monekaga makiruma Minista wa Githomo Amina Mohammed na murunawe wa ugitiri Fred Matiang'i, umuthi Arutwo acio anana nimakinyirio igoti-ini na kuria matanagia na kanya ga gwitika thitango thutha wa mwena wa thitango kuria igoti mahe thiku 7 niguo makorwo magika uthuthuria na kinyi. Anana ya kuuma thukuru wa thekondari wa Ambira kaunti-ini ya Siaya megukinyitio mbere ya mucirithania Gladys Athiambo mwena wa Ukwala na riu megukorwo makihingirwo ceceni-ini ya borithi kwa ihinda ria thiku 7 nginya riria cira wao ugathikiririo ni igoti tariki 3 mweri ukite wa Disemba. Agikumithia ndeto ino muikariri giti wa kanju ya igeranio George Magoha na uria gwikinyitie thukuru-ini wa iritu wa Rangala kunyabara mihango ya igeranio ni acakaitio haguku wa mitugo hari ciana guku akiuga angikorwo ni gugukurikana ati Arutwo acio ni maiyite kigeranio ni megukorwo magitacukirio makinya na Arutwo mekuherithio ta mundu kiumbe no ti thukuru iri yothe. And let us pray that they did not, because if they cheated they will pay for it, just like all the other children of this country have done. Magoha no akomithitie mutugo uria ukoragwo na Arutwo riria marikia kigeranio kiao kuria macinaga mabuku mao na kuria oritie aciari gukorwo makiruta wira wao na kuruta ciana mitugo iria yagiriire. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Muiruri.